Muthenya umwe tuikarite uguo ri. Tutira cia nyeni turugire ngima tuikarite uguo. Rugu gigwa tiriri. Chui chui. No neke ni ngoku. Ya neighbor. Ndajire lenda kuga. Ate. Tobire kurona tugitheka. Na ina tusui. Kai. Ini tingatire tusui. Kwero atia murata wakwa uri kuwega ni ndiri kuwega na ni thengyo muno ni ndu wa gwitikira gukorwo subscribe ite channel ini na ya SYMO K ngai wa moyo akurathime muno muthenya wa muthi ndi mwena wa Kiambu County kundu gwitagwo ria fai na ndi na muthuri wi haha ni muthuri tutite muno ko especially industry ni ya wini ni njui ni akoretwo agitiririe andu aingi muno producer ni muini ni muheshimiwa na ni gwenda abe AK introduction nigetha shoke tho na mbere karibu sana asante sana yes thank you muno ndakugeithia mweroreri wa SYMO K TV ya niguo he marita jichago chalo the game changer ugo nigo jwe kaina muno no my official names ni Charles Kangethe Kimani niguo yes jitago kangethe man jitago kangethe thengio muno ni kunjitikiria njuke guku na gukiheka opportunity gaka ndamenya wi busy muno kwanja time na campaign turathia nina na guku farangona ubirirwo ugereirio thengio muno ni undu wa time ino yaku na gitumi kire kia njuke yatuma njuke haha ri tondu ni ngumenyete gwa kahinda kuba hi we muini niko gitweka producer video producer ndu nyingi ni drone ile noya mwerekero ngi na channel ino yakwa ri ni ndehaga ndu haha nigetha tumiririe mwiroreri uri uratwirorera tondu ni kuri mundu wi handu wiriragiria gutweka video producer na noko ni rakinya handu agakwa ngoro wi hau ino ndu ngimwira ni kuri muini uratwirorera haha na hi ni akwite ngoro ni kuri mundu bado urenda kurugama gitike akiria KMC kana KMP kana kiria kingi renda gutweka politicians na hihi ri ni akinyete handu agakwa ngoro ugu ha tukaga tukomereria mundu na nikio gya tumagwete haha tondu ni njuwe na kiugo ungira mundu uyu no mumiririe riu ni haria ngwenda twambiririe ni charo hari umite uguo tuki ugu tukite nginya hari uri thaici thank you muno karibu ni story yakwa ni story ndaihu muno niguo no ni ngugeria kumitinangia ikorwo ito pieces tunini niguo ikorwo i short na i njega niguo uciarirwo guku riu ni Kenya ndinjuge ni ndaciarirwo guku itura ria ria fai ria fai e kundu gitagwo Kiambu County niguo ria by ward okay ndaciarirwo guku ri ni tuikarangire o maundu ma thiina maki muciri mami makihitania na baba okay we munini de munini muno riho no hotwa thamire guku tugithi gwikara gitamayo gitamayo kwari gwa soso okay ngithomera kana thari ke hau gitamayo ngithi Q River Primary ngithomera ku tugigio koguo riu ni ndakurire gitamayo na muno muno ngurire ha kirigiti okay rigiti riku nuko ngurire muno okay riu hindi yo de primary ri na ndikire ngwe story ya primary kana yo ni kiri no wega utuhutirie tondu ni wamenya no nginya thito yanite ka turi ga ku guo ii niguo ni ndathomire Q River Primary ii niguo Q River Primary re leke juge SYMO mundu ni akoragwo imite kundu kunene muno na agire mathina maingi muno agikinya haria mundu akinyite thaici niguo ni njigu tiri mundu tari karugono gake niguo no ni ga story ga kuwa leke juge ndambirije na mathina maingi mari mathina mari maingi muno Primary. Tondu hindi ona urakora gutiri na thayu mucii gutiri yani aciari no marahitania to mami ni athiri akihika kundu kungi okay rikuru na mathina kuu ni urakora ni we black ndo black sheep in the family ni niguo urakora we ndwendetwo kuu makana ni hindi yo ngire high school ngire primary hindi yo ni niguo ni SYMO ni ndigukuhenia ni ndirokire ku accept
ororu juzi muno juzi juzi muno yeah. Ana isi ni kumatene ni doe mudu wothe ni better than me doe mudu wothe ni doe ni mudu ria musongi fi uthi no na ru hedi yo sai mureke nguire ni ndu wa kuaga self esteem ri hedi yo ndiure wathiete ginya ngarura murimu wa wetagwa one knocked knees no muru mesene jo ni uriku ura mudu athia guthethanagia maru what do you mean eh na ru hedi yo ikirete kinyatha ru ndasonokaga muno haya wathia ugiringithanagia maru eh we primary te primary ginya ngiuka high school serious ru ru hedi yo kwana mathina maingi muno na ru gwatwirwo weriro murimu kana twathire thibitari ni murimu no uri mundu kwaga self confidence tondo by the way na ona murimu si no okirio kihonia guo mwenye ndathi high school ehe ni tokore na mathina maingi muno gwito musiire ndathira high school karori karori ni kunda bire guthi guthomera no ndi karori ri ni ndanyitene na group itari njega group tukiajigwe fa makiajigwe fa ngora tokuiya mafuku ma student no ndathi karori ri ni tene ndathaka ta ikundu ru ndathi kuria karori ri ni nda ko ndi muharu ri ndeciririe ni guthi gubundithia ciana ki ta ikundu ru ngejie kwira imundu cia form cia form 1 iria cioka to ndathi form 2 ri ngejie kumetia mundu ciringi cigana mundu ciringi ndametegia mundu ciringi igana o mundu o wiki ngamubundithia ta ikundu no need the primary head the head of the secondary ko na bia muno kwa kahinda kau ni niguo to draft dithie mona taikundo sikandiha na hedio sirandiha ri umenye no we ya kuma protect okay no ru ni ndaso kire gigato sukuru wa menyo ona tikumenyo da menyiro kwa thiri atiriri tingira form 2 ri tukion to ku revenge to ye to mafuku to form 1 okay ri to gifaga na ithu to ku ye mafuku ma mama form 1 tugifanga wega tugithi tugifunja maroka ma student tukiya mafuku na gwituika mafuku ri megwikirwo rokaine yakwa tugikira tugikira mafuku ri ohindi ugukimenyeka ni kuiya mafuku kiugo gukirutwo search ya rutwo ri mafuku makoro deskine yao yakwa rugia bangi suspendo ngingetwo cukuru na ru hindi ohenaga scandal nako kari hau mbere ti form 1 ri tugituika kurikia ri student ire ndacite tigira to siarafa ithindu ni mutetagira irata siarafa thukuru makiandimito ii niguo ngimena niguo mundu ndakai kuyura fasi yake ri mane ngerera fasi yao sio kirathi kigima wikia tena sio ndoka gwikira musii ni ginegero maratu ndanegero by the irato ndakuire na ikonia ndere form 1 ndostikaiwo ni ngimena ndostikaiwo ndori we wacirehe musii ni ndacirehe musii niguo jikagire ni ndagikiaga kirato kieru muthenya ii kiero omuthenya na to higite wiki ithatu ii to higite wiki ithatu kirato kiero omuthenya ni ya to sigana nike 7 ni thiku mugwanja omutibrai na times 21 kirato 21 na ruhe na iri ihaina ingiri gutekirite ii to nginya ndathia ndagia ndoro hanini ngacoka ngacenjie niguo ngiti ciana na mathi ndagure he thina mathire ke juwe he ndio nda mathi arutagira guthie Tanzania okay ndu ndakorogwo ku muno oho ndu hedio mwina shosho ndu na eh na hedio tukomboreta ha kirigiti okay no ra kire ngikwira SYMO muthenya mwa mithenya irato icio ndiciikirite ri ni tu hakwe kuhingura cukuru ri irato no ndirekira ngatiganja na ni kwa kona ndoro kio ndathia ndagia ndoro ngakiganja mani irato ire ciuka cikiyo sio sio de ni ndu asoka cukuru mafomu anu mothe ri marajite irato ciao ciha irato sigo siha ndeciirwo ngitura ndi mahenete ndariganiirwo muciĩ ngimazungusha ngimazungusha nginya rĩu muthenya ndanyitwo na scandal ĩno ya kũiya mabuku ngisuspendwo ndasuspendwo ngĩandĩkĩrwo gũtunya ira student irato training illegal karates na kũiya mabuku ma student nĩguo niĩ ngĩgĩũka muciĩ ndoka muciĩ rĩ ndarigwo ũrĩa ngwĩra mathĩ ndiamwĩrire ndaingatĩrwo school fees ndamũherire ndaingatĩrwo school fees ndiamwĩrire karũgano kama toni na 2 weeks rĩ mathi agĩcaria school fees ngĩmwĩra rĩu mwarimũ aranjĩrire atĩrĩ tũgĩcoka rĩ tũcoke na coke nawe tũgĩcoka rĩu ndĩa twathire rĩ mathi agĩcio no kũrĩha school fees nĩguo athire kũheo story akĩrwo maũndũ marĩa njĩkĩte onerwo maũndũ marĩa njĩkĩte mwarimũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ na rĩu tontondo ndo tuike mwana responsible ri ati wona watumwo marua ni uritwara marua ri
kana ngituika mundu waku deliver kindu nuri deliver ga ri ugucoka ikare wiki igire no kana marwa maria ndato akuhe to kuheire ni marwa ri ndahuranire na mufuto au nu ningi kimenya ati to ndigithi na marwa ndikimona ri ningira mathiri na handu wako jokia sukuru yo ri ningi ndaji kunona ndaji kugya na maskando ringi ona kafake kafake je sukuru e neguo yesa je sukuru ngire ho kuria fai ria bai high school okay kunu ku ndagithomire ria bai high school ona madhina ona madhina kwa ina madhina maingi muno toroke ngwire SYMO ruri by high school kunu kuru maundu ma chache ire fiu madhina utare hido hideo wabere tikara nyumba cia gukombora na thaisi ni gudrona advantage ya madhina macio ndageragira hideo thaisi it is working for me better right now as you're talking no hideo no wari thina wari muna ni muno thina ngiatumire ginya handu nyende kwiruta muoyo no thaisi ni ndirakenera thina ucio toni urandeithia muno nigukura hari urandeithiria thina ucio ndarire hindi yo nituka hau hindi yo tore katiriri mwako mbora nyumba ri mwaikara miari itatu mutirari ha mwithikuri na mwari ena ri mukaingatwo nona mwaingatwo ri mugathi ningi kundu kungi nigu twambiriirie guikara maica gitamayo ruku ma gitamayo turoka twambatite uguo tugoka kirigiti na hari akia buhai na hari handu hetagwo ha miri wa njonge tugakombora hau na kuku ri tukatiga tuora riu na twathiaga ni rent riu twathiaga twathiaga kundu kunene gukira kundu kunene niguo landlord wa guku matiga kona mwaine na uria mahuranire thimu kona hakinyita handu makerana riu ni marihuranagira thimu mundu uria tarihaga nyumba niguo matikamuhe nyumba niguo matikamuhe nyumba tukiuma hau tugiuka nginya tugiuka na haha handu wetagwo manda haha hao koraga muka wetagwo todas okay ndu hindu nigo tuimanaku uria kwa mai wetagwo kwa mai tu kuru kundu kunene fio kundu marandorodia matiwai matiwaine matiwaine na ku tugiikara muno tugiikara na kuo kuu ona kuku tukiuma na mathiri tugithama tugithiru thiruini nuna twathiru thiruini ri na kuo kuu niu nikuo ni thina uria ndana ria munene fio ni ruthiruini to hindu twathie ku na kima mitu muthenya umwe agithie akinyitwo Tanzania na menye hindu gutiari thimu riu mami ni athire Tanzania ndatutigire kindu gia kuria tutiri kindu ona ki ni uria twekaga twanyitanaga ni na brother yakwa na he besti tuikarana wetagwo gacero tukira nawe ukuoya njira ugere ino ya Kiambu we nawe charo uthikirigiti we nawe mwiruri uthiri abai uthii make sure ni ukuhoya mundu ciringi cigana ithano na tukirana uri ukuna ciringi na thano ria mbere ambi oke mucihenya oe bebe athie gathiithie niguo twambe twike atia tumenye twina ki wina mutu twina mutu niguo ni tukora uri uthi he mundu onire bia mbere na gutire thimo agithikia bua gathiithia agoka riu na ni ri na ni ngaithiga kiona ngakiona ona ni kangori ngoka na tunyini twa kangori niguo na ki ungi gaceru na ke ri agoka na makiria ago kana twa maguta ma ngori ni tole asapa ni mole asapa tukagikoma na mwina kamutu na twina kamutu ni tuthithirie niguo muthenya uri ngiri all the same iyo ni ndiri no ma thukuru ndi thukuru hindi iyo ndi ndone ku gatiriri ni wathi thukuru wo umaru niguo muguthi kuhoya ehe hindi ndi thukuru kwanja hindi ndireka ndirenda ndi hakuika form 4 ye ndure ke ngwire sai mahedo wathite gukahara pio na mi anatwekaga twathia he kundu kwa muthuri heta gugikonyo wana haha ruthiro-ini na kiruku ni gwa gitonga ni urona gwa itonga miembe ndituagwo niguo iruhiriire haria riu ithii ni utuku tugathi tukaia miembe tugoka mani tukamiria na ngima tukamiria na ngima haya hindi ria gutari miembe ri ni ndirikana he mutumia waikaraga kuu twaikaraga etagwo nyina wa Wanja haya ni tuonire cia mutu ni tuonire cia tumaguta no tutire na nyeni muthenya umwe tuikarite uguo ri tutire na cia nyeni turugire ngima ni tuikarite uguo rungu ngigua atiriri chui chui ni niki ni ngukũ ya neighbor ndukanjire ũrĩa ũrenda kuga ati twambire kũrora na tũgĩtheka na ĩna tũcui kai ithuĩ tũingatire tũcui mukiria nyina ĩni mukiria nyina ũgwĩka atĩa mwĩna ngima kwanja yagamba hĩndĩ ĩrĩa mwĩna ngima mwĩna nyeni mwĩna ngima mwĩna maguta nĩmũrĩkie kũruga ngima twarĩkia kũruga ngima rĩ twetagĩrĩra gũkomwo
tondu hena andu twathia kuya nyeni hanyina waja nyina waja pole utuku kindu thata inya mugathi gutuo gwake mugunda ini nani hauja hake ka garden gake hauja na nyumba yake rio hau oh ni no mira to guthi kuya tia twathia tuga ugathi kurumete ta ngui na to kwina gatumari au maja egusigia niki ni ngui yona numutho nyuma ni mireja yona ana muthuru aka imireja ta gonyitha waja ngiona rora akiwa kihiga nani watari akiria na ndo letu ngui ka tari kura ihenya dukoga ajirie ngui ajonga yuma asa aikirie kihiga ni ugweterera hinda bire na nduguthi uingirite musini uthina ku ngithire ku ndakamenya kuri waingi ngithi jurite na ku ka ho iringi thina na ku ngicoka after ida ari mwe na ni utuku ruthi to ruwa ngi matugeterera gukomo mugathi bukaiya ni gutukaiya ki nyeni riu ri muthenya ucio twetereire gukomo tukiigua chuichu irungu Ha, tu bego ko hetirie kwao. Igira kwanyu. Ee. Ni to suyu to igata hau ja hau fasta fasta. Na to kimita nyina na kumita. Na kumita na mutia dega be. Ee. Ko jiru ka boka me hura iteke. Ee. To dero dega be ngoe. Ee. Digo tika hau hau. Ee ni gaku hau hau. Ka. Kumithinja. Ee. Ee. Ona mutira re kamae mahiu he magu me futa. Ni kumifuta ihenya ihenya. Ee. Tore ara jikiro thamo gwaja cio tuku sapa tondu gwa yakihire tukiria tugithamba miromo wega tugithambia tuthani wega ni ngieterera jigwe ka hena complain ya neighbor ni ndiiguire ni ni ndiciragia tiriri ni ngai watumite ngukuyo ari au ya ngai tondu tugire complain ya neighbor nao no kiwo gocharo itaki guru mundu wa complain ya ngukuyo ni yake ni ora na ni ndiino ko yumite kunene Ndiu ndiu na ndiu ndimenyaga. No ndi twarire nguku. Ee niguo. Yene. Muthenya umwe timihoire ni thira kwa twathia kuhoya. Muthenya umwe timihoire ine ri. Bistege kijirate ri. Atiniri ina ga 50 gatineku. Ee. Aya. Eki jena ka piska ku kage gara ku gatineku kena besti ungiwa. Okay. Ngimati tathi ukande ya rucio nga guthondekira ga 50 kau. Kada le kidera ga 50 ka 50 githu ga kaigana thimu ino twina kienyu giki na twina giki no kienyu giki gitire ho giki gi gatagati ki haria moi ari hatire ee kienyu ki kia moi hatire na mweno ni nyandike wega 50 bob 50 na mutire sapa mutire breakfast mutire kindo ekoro ni ongiekire atia ni kumenyitithania ti kumenyitithania ee ni gucaria magazine tukirora ngirora 50 no ngimirora ngimirora kuma tani huthagira haki ngimirora ngana tiri imoyire moima kihoye na tupak ndiri na tupak winaga ndi boye tupak chaku irakuire ngira mani moima huwa na tupak ona kihara iki ni ndi da ngiroire magazine ngitiniria tupak wega Giuka gimu madikiria 50 ni iria ka mani wona arora urori 50 uno ni moyi na bring to tu pakere kali ni ha ni moyi na kali ni ha tu pakere kali ni uno ni moyi to kali ni ha eh eh ni rato ekire tukimenya ru ma bas ni uguo Na nguko ngi ni kwandike maundu maingi muno ru to nomenya ndingi kihanana. Ndingi to mwana uyo. Na ukuru ira ndikito maundu mangi. Ee niguo. He ni to iga 50, ni to ira 50 gaka. Ngeterera gutuke. He nduka iho yendagio ni soso. Ee. Soso anyuka na. Ee soso. O soso ngi. Na kungia harire muno ri. Ee. Ni to thia tukamwira tiri soso. Tanegera mutu akaigirira hau. Na sukari akaige oso karwa ni kiki iguru fiu. Kamana juice iria. Ee. Aidi akoyaga studio gothi kinyara juice ri ukoya to indo ka kumirero ka nuka gai na da gufuata akire soso mukuru na da giuma gai nduka eh eh riu ni ri ka 50 ga ka ai ka 50 ga ka gigi koya gitere o gatuko kare ga soso ehe gikora soso we eh na mwanake wake hau ehe igi ona kimwana giki eh Niki niki huwa na kumenya tupak. Ee niguo. To ni rokio na iki niki mundu kiyoyo nona. Ee. Githiga tuka kangi gatigitwo ciana. Ikujaga 50 gimunat gira kana kagwatiri. Tahe. Dagurire kwa jamaa dadhi.
masiri gidano akijo kana gwa kijo kali esejio ni dathiite eh ndu wona shilingi 45 u twatonga eh shilingi 45 wadi ni shilingi 45 tugesejia duka tugithi tukigura tukigura mutu tukigura sukari nginya tokunywa gaturungi utukucio tukigura nyeni ndio sukari wakoraga sukari kuota uma shilingi 7 shilingi 7 sanga shilingi 9 ga inyanya tunduguo kihabe tukiki kiria sapa njega muthenya story ya sapa njega muno eh tokiria sapa tugeikara muthenya ngirucini ri yeye mwene duka oka ye yaramenyire akionire 15 no oka ninyi muragurire hauri ya muiso nile ke gure dabire gutheka ye tondi unete tupaki usio wega riu ndamuona wega muthenya wana kijana nyeje ngurutu mehuona moyi fiyo eh na yena rufini hido mana ndathekire na ngiroga story riko ungiroga eh no riu rego gikate na riu ndake na proof ndai na evidence by the way ningi mwana ndu ona ndi nginyo cio no niguo kuduku tuikaraga kejigo nto giera ndro ndi cio muno na ne dia ne mana ta kwa thaisi muno to nginyo na jikira campaign muno okay agyokira tutinire thitima ni tunyumba to mafati eh dekago guwe kwa neibare he muthuri etago JM na thaici akoragwo ruraya ngahenya JM adigire service ya gwake na me muthenya ngutinda ngikatea muthenya ni njoe twa turia twathitura twathimu cia tene no na thimu iria ciari cia tene twa twa hotuko twito seketo kwa hotina red kaseke fio eh kaseke kare gaseke da kona gatutabi gatugali rufau ini garuta thitima kuuria gatutabi gatutabia katurehe gwakwa natione barabu iyo no guthikiria turwimbo kai dunia ya makoma wona makoma kindu thaithano niguo ni ndiri gwatia rwimbo no hede da gwatagia rwimbo ngacoka ngimenya ni tondu susu mutumia ni akumanya vitima rwimbo ro rara ruru mari ndedete rwimbo tene muno eh sia dududududu ngimenya ri guria ngumweka ai ari na gatuka hau ndathire ngitha gibetiri gikuru vida tini vitima kifetiri gikiri muthenya ngugitindia nja okay na nga make sure harera gerera nginya ndirango ngiona ngiona harete kiracha njira ngakiga handu ru akihitukani ona ki kibetiri utukure to vitima ta kaiwa ri boy agejira ni betiri agejira ni betiri muthenya ugugo ngire the same ngarehe ithi ndu kiwe mundu aiyaga ukona ta ukamenyera kuiya angenjikuna ai ni njiite muno we na ndiranyitikana thitima ici ni ndiongagira kabarabu ndu kabarabu andu makomari ngagwatia ikondere ka homework ngia ka homework akirikia ngahoria kabarabu niguo rucini ngaiga kibetiri haria nja niguo hituke one kibetiri ni kiracanji njiguana na betiri ni muthenya umwe ndi uriekire akakiri taima ngakirona gwakana thitima tu utukuko anyumiriri ugu agikora gwakanite ta muthenya na rwimbo rwe rwiku abire kugabu ini abire kugabu kejuge kunito yukire twathini ko guothe tugithama niguo kinyambe gucoki hara gukwirite thaisi nda kudenda kuruga magete ke MCA niguo advantage mathina macio ndagereire hindi iyo thaisi mara work to my advantage mathina mara ndagereire hindi iyo mara work to my advantage umuthi niwe niki tikarari ya faito kingato niguo tugithiga tamayo niguo itamayo gikara miaka 3 kanena ithiri kiyo kaina kuguothe niguo tuyukana guku hau rendera kwira hamire wa njonge heta wa ari muthigitini gitei niguo ngikara miaka ngitena na hau tugithama tugithiga haha hangi handa heta wa hasunguti kwaaji kwawa kwitawa kwawa kiro kana tugiikara tukiuma hau tugithi kwa musafa tukiuma hau tugiuka na haha rudira kwira haha todas tukiuma hau tugithie rugo kungu the rudira thi ni njuika ni uikaine rudo isi githi kuhoya kura ri ndirakora ndu ni majo yo ri ndi niguo ne ka huthiria wira muno niguo nona turu kwa ndu majo wi ni makuwe wi ona he kudira thi ri maranjira ti we charo ti uti ndu ka campaign guku thiwe the kundu to ikaine we ka campaign ithi ni we turahe turu no ndu ngi niguo nona ni ika wak to my advantage niguo niguo ni kiri no nyende kwira mundu haha to ko hena thina uragerera before you rutete muoyo niguo abu munye muthenya ucio thina ucio ni ka wak to your advantage muthenya
Tondu niki kiu nikio kirandeithia thaizi. Niguo. Na ni mikite campaigns yakwa very easy. Niguo. Ndu twakinya handu kadarikia sukuru. No arikia sukuru. Ndajia kuina. Niguo. Ndajia kuina ngo dasaria. Wabirie kuina immediately warikia sukuru. Ndajirie kuina immediately. Ndajirie kuina day form fonge ukakurekereria. Niguo. Immediately dari dariki ni ndabiririe kuina ngithi studio. Aha. Yaji gwesaria na ainia nene. Niguo. Na kiguire passion, passion ni ndu nigu pushagi. Niguo. Destiny yaku ni ugufuataga. Niguo. Ni muthenya ndathi ya record ri. Ni ndetheirwo wira. Wira wake. wa mukawa manage mukawa itago giwa house Nairobi no ni girega wiro cio ati ni gudu ikeke muini ame hedo dakirira apa mani warira apa muru ati kiguthanyo mugiyanyo na gathieta ndege na njuguwa njoroge aben auria etagwatia aiza kahura ndina hindio na dari iguru muno niguo ndu ndoka daina niguo ndarega wira wa guthie mukawa hindi udraina ri he kumutumia ndaikaraga monake watike athite kuruwa ni okay. Ndamutirite oh ndihindi monake ahonire ri ndiakenire niki nguri ndiriri yako wenda gekona ndu ndira ndirakenda ndamuri ndamelire ke no nginya roro ta wiki ngita ithatu ni aliire nguo hone fiu akoro na wigiririku no kiria kiratuma nyende guikara ku tondu ni ha guthi ndina gwa kuria okay ndina gwa gukoma mm to ikaraga single room ruma mi akoma gitandaini haria na na brother yako tukariro guthi ona ndoka kiro tuku ngaigwa mami akihoya kaida kuhoya na thima ciana ciakwa thini wa ni tura Jesu kaida kuhoya ona utuku utuku Luhando hana dona kudu drakoma na ngai. Ee no karia wega. Ha ndakenire muno. Akundu kureke ngure ndariire na ndakena ru tondu kundu rakimisi sapa makiruaga nya. Irio siko cienyike. Ini nyingi fiu. Ee. Ndu tondu rake mwana ke wenda. Ee ndio nda hune tetarenie. Tetarenie. Tarewe warua. Ari ndarua. Ee ndage ndakenorete muno. Komikira. Ini toru guko iyo dakora iyo ni cirahorwo na nduthi ni tu ni nyingi atugikara tugikiria ki monake ikihona ngiendera guikara ku ndu mutumi ari mwega muno anirite kuhuruka pole ari mwega muno ndanyingatire no riu ni retire tondu na thina ai andeithie niguo anjetherere kwi brother yake okay wa guthikwa ndagia muka ku manage muka wa brother yake ni ndaikari the gina tiri ndathie wira wa muka ndiro ndiri ngiragira 6 ngauma thaigire cio tuku ndu hangio na kiheo yakwa kia wini ni kuura kirora ngitigana wira ucio ngiendera kuina nginya ru ngiona ru tondu ru ani mara ni force thie wira nginya ngi have gutha gudhama ngisoko kuria gwito ni guru ndige magitige kuona ru ndige thayo ndiri nda wira niguo ngisoka gwito ikino uo ngiuka ngiina we na ngicika muno niguo ethe hindi nyimbo ciakwa ciathakagwo muno nginya stomp yani na ngicika muno niguo daina ai wini uyu utwara wega wini akirege jigo ndwadwarire okay ndwadwarire uno ndwadwarire wega hindi expectation wini wari funny tondu hindi wina ritwa inene tumani tothia u perform kundu na aini anene hindi are mari iguru ni necessary noise akina nazizi na waire ndio no mari iguru niguo ndito nginya guthu perform na guku university KU ndirikana ndito thite KU tothi KU mani anduru marero charu ni aroka ndu urakora ma poster code jetereiro gwetererwo ni ma student na ruto ndina means ya guthie ku gutiku ri kio thi no nginya thie muthenya ba ngathi ngaristi anathi ndu tanathira ucoke uthie ithe handu ndu ndide ku ru na ria makijitite ndu no menda gwitia na ni mathe makigatiriri undu anaitwa chalo imundu cia ndoro guo ri ndu kirire mufuto haha ati na hindi nginya kiratu kia jikirite nginya ni gitaruku na ni gia kuhoya makiga usi chalo tunamjua chalo tunamjua mani ukaboe kamani ngoda soka thi eh no hare to githi hare go perform mani yari modeling no na modeling the adu matiga ro metha ki undu me gukumetha ine ru me eye level ni haho guo ru ni gi perform ri ndaigu undu maraiki atwara guku maguru ine na ki tora to moko ini
Oye. Or marai perform marai kororo o marai kona rumaguru. E marai kona weha. Maguru meha hodini. E ni maguru meha hodini. Na gieto. Ni. Duro yom masti le zima yego deso towar toguru. Ni. Duro si hidu raso no kati amani. Mani wujoro kaviyo. Na just ni rado ni dira koi guirala. E. Hidu mani rubaru akuru iguru mani. Kai. Ni unu Muthenya Umwe. Oma mahasuri ni masiyole. Gedi theka hega thukuru ka hinguritwo theka kari ga gutaithania ugathi ugathoma course ya catering okay ukamithoma for free ucio nda ngu cia kuruga ma MP hindi yo okay masidana na gafogo ndu ka hinguraga sukuru ga free guthomithia ndu tukake muhekura ni ga sukuru ku ndathire wiki ta ithatu tu guthoma ru catering na wiki cia tuuri ni nyonaga kuna kudathite ni undu wa undu umwe ndathite niguo ngie mutumia haja tondu mutumia wakwa o we mwinake o tu inake hau berebere ine heda ari makanga ari makanga wakuruta indo mirigo iguru ngari iguru ti makanga main wakuruta indo ngari mikiri iguru riu ni guthithika ari haga okay ndathia ndinyitiri no munitago mwathi mukungite tugithithika tugikora thukuru iyo ri makiwa kwina games meda tuthake na kia na thika hai meda tuthake friendly match nao body goalkeeper nu ni ndeda akumanyitira mufira Muthenya ucio ndaino katha inyanya ngihavwetira nginya thai 10 nu thai 10 yakinya ri ngiona mani ngwaga ngari tondu ciathira niguo game guthira kindu 6 ngore ngari cithirire na ndire bia ngigore ke nyinuke ni nginuka niguo ndathire ngigiuka ngiuka nginya roiro takinyara roiro ngikora ngari ya muiso ni hindi ireke irekirando ona ndira ingira mundu ni hindi aigwo nyingikara ugu ngikenjikwari na makanga hu na matereba tukira ngiugu ngikira ngari nyona ikinyite ha we kuroha ngari mbere ri ngiona mani kaitu gathaka mani ngira ngai atiri I mani ngira ngai atiri makairi tukari makangi njitikira ma mani ndikahanya na ndikenda mundu ungi no ru ni mindire ka mindi kare ka hitukaga no kira ru ru mukuruta nake uri aku eh mani to nginya ni ru ndungi kinya kirathi yake thiri karago gi mani gi gika hakiri na hede ndu ru wakoro na muiretu mbere yo no hi ndie koro to ndu okay ne me hede ndaki na garu ndu ndirake ndu kira no kenererwo ndi ai ni muno ru ndirie nda gwitukania te eh ndu to era gwati ona etukania ngai ni agutunya kiheo ni agukuhura giboko eh ni agutunya kiheo kia kurapu ru da imagine gutunyo turapu ri gona ihe kafadiga gwitukania ndiguo ru hi ndo ni kredit ko giga makari ama hey giwa hakiris ke gias ke giai mani namenya tugire muiso da tugire hala kiri tugaka ya kumira ni ho ngumira na ngitua ni ho ngumira ngioka na gikari ndu ndahoya ngai ndu makiri tugaka ndu na ati gaka kumira handu etago masako kana btl btl na handa ho ndu ndoka ga mani tohi tuka masako ngake na no turaku hiriria kiabu ngona tohi tuka prisons tugoka tohi tukite ngai ngamera ru kaire tugaka hala ge kumira no gakaumireire hala kamite kona na ngona hau ni hega no thima go thidikaririe thikana gabandare gwa soso hi kali tu gagiuka tigena ati nau mira hau hi ndeta go hingura hau mbere ngenyerai gatiga ko ni gukara umai hi ndathia nga hingura ihenya muno na nga make sure ucio waingira riu ngona nginya ngona ti chali na hoi kare muthuri mukuru daga kindu nya kairetu na we ndungi kari rathi tondu rari ha itana kiri hana ndi kuwo hi mani ngi uma hau mani kairetu tugiuka riu ngianji kuona kairetu gaka kuma gita maiyo nginya haria ha mai gutiri kiri tugathaka ta kau kiugo tika hau o no akoretwo weka savi uko na riu ati kuwo kiri kuwa ndaikara njuri ni cie tuiretu twa gukwa ni antumia tiri mundu itoe ku riu ndira mea kiri tugaka tiga kuma ha nginya hana tondu micio ndimi nginya family ciao niguo aso swona ciana ciao nginya ria ciracia ro ndira mamenya akiri ku jikaraga niguo ngiuka mani kairitu ri ngimenya ru kairitu gaka na tigake rigiti tondu kiriti ndi ndakona ndu ngi miaka iritu gakage kumira haka thorekine kana kiabu ha kairitu ngigwa ndagutha guthura hare mbere ni ndereba tatata he kai iritu gakiuma he we ni hona ndaumire ndio kaumira ku kirigiti okay he
Ndio mimi mwenye jikana na hali ya hamai. Unaona? Na hali ya kiabuha na hau kienda. Na kaumira kirigiti. Kirigiti kaumai gathika kingira supermarket. Hau kirigiti supermarket. Hii ni gigeterera haunja. Hii? Kitu gagiuka mani. Hii ni hili ya kwari kanjaro ka aniaje. Mzee. Mzee unaka familia. Mzee nimekunoki. You look kind of familia. Kinda. Uduko kuhithia ilukuma chiasi ugo haa. Ini. Hidi olu ni ginya uyo. Kirita ke kufiyo. Ini. Kiritu kika heru gai. Hii nako kiritu mani karari ya gedo ugui. Nona niri. Draka weza nake. Na sheng. Kukara ya gedo ugu muno. Nona nidra ke menya agina. Nidra na sheng. Ii nguwa. Imaze bana. Mi ndio naitangwa chalo. Ni maze ni rapa, naweza kurapia kiasi. Maginyagaji uka hemistari ya kukarapira. Para ini? Ini. Ok. Yo. Cheki na hubiri kila mtu anawika. Ayayaya. Ayaya. Pia unajua maze kuna ngoma ingine maze ni medu. Kwanza nikona namba ya Rafton. Nikona ndoo yu. Yudu namba ya Rafton ni daadekiri okaratavi. Na yesaino grudo ni tadika kuwete muhuko. Gamuona ona kana nabe ona afto no dirikana 0733 that is 6 aga ke kairi ture ko na ina namba ya afto ni ati na ko ke jene kamsani gine uni uguo ukigara uni uko ni rago ni studio muno kikira ginya to join groupu kairi tu gikai magaria na githiko wao kairi tu gathie no ni haria kaingirira hindi ogwe thimu gutiri Mani kairi tu leke ndegasa. Muthenya uyu ngiri. Hii githi mani ngiranga. Mani kairi ngi ungiha kairi tu kauni ndaiganira ngoro yako. Muthenya uyu ngiri. Ni githi o kawaida urathie ki? Ndathie wira. Githi wira. Githi urathie ya sukuru. Ikira rucine tene o kawaida. Ngihanga kari. Tugikuruka the following day. Gukinya ruiro. Ngiro ngira hau mbere. Iga kairi tu karia. Tubi karakure to karikia form 4 ira karatiga box thukuru torogatire na fea karairete fea ruka sokera ki box we ke guire kairetu re kairetu nigagethie nida niga tugikiumira hau mbo jamani na koruiru niguo kairetu mani jejukori ga sokari ga soka tha sigana akijire ni gwikaranga to ni uthi gwaso swao akijira ga soko friday kori kindu ta Wednesday. Akijia gasoka Friday. Kidi ogwe thimu. Tire thimu. Nike ngure ndaro kire stage 6. Gari ya berege kuwa dare stage. Friday riu. Friday. Gari ya ihura yaku ya irando ngaingira ngarora. Atiriho. Atiriho. Kuma rucini. Ginya hawaini. Ginya makaga majuriti. Nike urathi ndo gicaria gari. Kamundu tuikire murogi kana atia. O gari yoka urarora guothe atindo gari ki uracaria niu kimara niki uragetha ndungimera mani ndeterire kairitu ngejikurisire kairitu ka kana kageria Nairobi ii uhi ndunginya ngejikume na mama tatu maria mathia mirengo kana hakure mana mama tatu maria ma mirengo ngira kara mani kairitu ndiakonire ii ngino kara gari ya mwiso na ndiakoni ndwakoni ngithiro ithe ndiakionire kwa mani ngiuka mani ngigiri gwacaria kairitu ngiecaria ngikaga Rumbu the nyomwari, ngithina hau dei horitie, ngitaka heka muwo. Ngikiorite no ikuria, tathiwiti ujitire ki? Murito si wiku. Hi, mani agitwa mani. Eto reda kunyona. Hi? Murito ajika matharau, murito ajika matharau. Riu ni uriku riu hindi uretwo. Uyu rugetwo. Iyo si kaikarite ku ndo ni kana. Ni ko riu. Okay. Riu githira gati anyonirie ko hinda ndakaimagaritie ria mbere. Na ndagetha ta hakwe mweli ndaka ru githiko wao ngigasa ngigatumanira weka heka ngiheka hethu tigathika mungamwite eto uka kinjika matharau haje ndiga gutona goke ngingangana kiri tu kemenya tondu wene urati doke drako rotiga na ndro igwa ri magifanga na brother yake ni umwe tawo my cakes ndo my cakes ali munini okay atibona doka ri kwa ri taingira ri Mike ayaira irato. Oh siaku. Ni ndaigira nyumba ri ngiuma irato cia kwastire ho. Ine madathi na magoro ne kuura, kuuraga. Ngai. He
iratuma ndahithe ni mahithire kiritu gakindesa kiritu gakindesa gakianje kuingira box kahora kaho ndio ni kuhinya na pio ndio nginyanite tu turathi kunina hakwe mwaka kai na ndio rakwa ngoro ndio ndirakwa ngoro kiritu hinde goka kaingira box mamu ona ke uyu ru ndaenda gutuona ndaenda gutuona kiritu rutu ka twanje utuika serious ri he kiritu mani gagithamio agitoro kundu gwitagwo ri gaisanjiro gwitagwo gaisanjiro tumona tara tara agito gite thukuru ka boi to imita sukuru riko yetagwo jazikana itagwo gaisanjiro aha yesi na gaisanjiro ina hau komotha ina hau rugongo ndirikana ni kana gaisanjiro kaniga gacoiga ga something kaire turi gatoro nako niguo Rui ni twambitie kuingirana. Hindi uri na gathimu ru. No kiri tu gatire na gathimu. No ni gaikarangaga hoini wa ngona gathimu. Haru, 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 charu, sasa haru. Ti ti ti. Karegeka. Karegeka. Gagari ku hura thimu iyo. Ngami hura thiku ta ithatu. Ndiri yaingira. Ni ngi jikarangiti uni ngi guga thimu. Haru, haru, charu, gaisa jiro. Jiro. Daiwo gari to gaisa jiro. Igatineka. Gaikara wiki ngiona asa na to ndaiguririto gaicanjiro handu ngimea ni kuonga thigo gacaria niguo ni muthenya umwe ngiuma rucine tene ndaimire 5 ngietha fair ya guthie ngietha fair ini ucio ngigea Nairobi ngithiro iro gutiri ngari direct ya guthie ku ni umbe wambe uthia ngothie ku we ngithie ginya wa kairetu kuria ru kari ngimenya ru kairetu ka ure ye guku ni ta wiriru riri ni ta wiriru uthi haria kiambu hai kana wiriru haria ria faithukuru ni no ria faithukuru ni niku kana wiriru ni ria fai ria fai ria fai ni nene ria fai no ndu ni haikaraga niguo no ru ri ni hari thukuru niguo to niyo ji ndaiguria gweta na mi ndekire ndambirie guthie ndaigwo ni ngari ru hau datine kindu ta githagiatha githa inya niko nyumire 6 taruko utire ngari kinyi githagiatha inya mani ngeje usaria kairitu nami ndiraga saria tia ndirathi kundu ngaingira kundu muci ngaiga heo mai ani rucini tha inya hiru ndira heo mai nganyua ngicuthagia ku thini kairitu ka uri nikendete kuina muno to nginya ngide kumyaga ku ko ri gaga go perire na kina to rebo kare ga kanitha e na ka no ga kanitha ginya tha ici ndi juwe ru ukaigua fara ngamenya ugeku e niguo ru ngithi na kuria ndirathi misine ngithikagirie ka gwi kundu kurainu ka hena mundu raina ndaga ari ngathinga kihoya mai ngiha mai misi ta 10 ai ngiguru ni ngiguru ni hu ni hu ni mai ginya ni mabirie kunde manda to ginya ndi muhutu nona ngiriwo ngweka atia niguo ngiona atiri andu mangicokanirira mamenye ndirathi ngihoya kundu mucii mai ngiona ndahota gucinirwo na ndiri ndona uku ngiona ndahota gucinirwo uku riu ngiajugicira atiri kana thii gatukaini njurie ngama describe ra guku miritu ukite haha uguraga haha ahuona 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 ngithi nduka ya mbere ngiuria ngirwo aca ai ngithi ya keri riu nginya ndirarora mundu uhuona ndona mundu mweru ngacia kai uanga huona tari wao gukompe andu makathamini ndihetagia hena gatuko ndarugire na ndonire mutumia na tubi ari anti yake no ndonire ni mahuona mahuona ine no rugure ndiretigira kuthiko muria ngithie damwe da dano damo dano gari no dano gete na kuhutana ni gori jukirire tene ri ndathire ngikoma handu kimugumo ithi kihandu na kimuti kiharoini kimuti kinene mani ngikoma hau ngikoma ngikoma kuma thenya nginya kindu ta thaa mugwanja toro mwega piu ngiukira ndokira ri ngiguo ndakoma riu kenyanji guco gucoka hindi utari ndigi fea na kuria ndi ngiona mani riu kenyanji gucoka na ngicia atiri kamwira njokete ri gitangigeriria muico ngithi ngiona tona handu turaima cukuru twana tunini fie twana thari githiru ni retira kwariria twana tondu ona ukiariria twana na stranger ku ri ukuwa ni kiorera ciana man ituria saseni poa apa
kuna msichana amekuja mgeni anapenda kuimba akiosha vitu. Hapana. Haya atujui. No he dio torali yugure he kana kage karorete ugakirite ugere cirio tutu gitoria tutiyui kana kana kagazuba etio nuna ni drakarora tondrona ta hedu karenda kuga ii ore mugi kugatirire anapenda kuimba kiosha vyombo imwe eh mbrauni hivi eh he koni na hapa ikura ni tapelekeni hido ni twana tunini twana athari ii Rua sa kiriya to anana kuri oguo. Hi? Kithie. Gira to anato twatiriri. Fanya ni hivi. Sasa jisiji kama ni yeye mtafanya hivi. Mwende mgonga gonge. Akitoka niona ni yeye ndakuja. Eh. Nikiona si yeye nyi muombe maji mkunywe muto. Mtoke. Eh. Hi. Tanato hivi tukigodagoda. Mani hidira au mirenge ona niwe. Ye? Hi? Akiingira guthikurehera twana mai mani angorire ni twana tuthiete ni ndirugamete hau ndwara rero mai edire kugwa ie ie ni kuriguo ndamenya atia guku guka atia yani hi mani gyo mani ngai ngai ni mwega muno yani ikena muno ie mani atukikiarangia akiamba kindugira tumatumbi na ngima angiria ngihuna hi ruhindo ye kwa anti yake kana eko anti yake hi okay he agisoka ini gimwa ginya fea ni ndi nduri ni ndire he akegure wendo wendo ni wendo ni uri muna wendo ni ni urekoro ni blind ni ma ni ma ani na siri giga na rere ni mwe aikejira nyu magaria saimuka distance kare twathire mundu uyu gaisa jiru guka ginya haria haha hetago uhituke komuthai handu haraki ufara hi ni takuma no ngurie ni takuma ha guthitaruiru ye magoro haria nyu magaria kuma kirigiti guthieta ruiro maguru na turathi tukiaragia wega muno turite story tutiramenya tokinya na kuwe riu ri ni twakinya na ni kwa tuka tutikumenya ni kuratuka hi aimana igana riri rimwe ni twiki atia na ka distance kuwo kare ni gaciringi 50 na twina igana na ndejoka maguru yika na ndejoka maguru yika ni kwa jigutuka yake 50 no we ageso acoke ni ndigona 50 nona kimenya ko hau ngoba kuhura maguru nginya na guko kugeta kwa maiko nginya kwa maiko fareno yari afai yari njuri muno hendo gutingiagerekire ngiuria ngari fea ni mbia cigana ngiro nginya githunguriri ni ciringi 30 na ndina ciringi cigana 50 na ndame yaku makia bu kuma githunguri guka kia bu ni ciringi 50 ru dragerio ngo save wi nginya na ki na 50 sai muno me adimire kwa maiko maguru githie Rudiga athi ka distance ka veka distance ka distance ka siri gikomi at least de hiyo twedi garoga me mata to pesa gapi date gadie distance yige sai mo gadi kudu kunene muno nige garoga me yige pesa gapi date nero date na kuria uthite ni unogire fiu maithori mabirie kuita na ndiri na otherwise giendere ya guthie githie pesa na me ndio niko pesa gapi date riu ni ndigu ni thire pino ni nogire ah ge give up gimatere usio gimatere dia 20 ah ke jane sawa tamaka to girire gari rum ege ke do goli dale ha 20 do kole na fiole kuma ko na to hora ko ne mwetu hora ko dona fresh agithunguri nuno kidikiwe ko udia kiwe e baduoi kana singana wale hatwedi twedi nati hando tutithio na ndagike mwe ndiathirire kayi na kore umithe niguo kunene kore umi na ndiri ndigo kiwe ikiwa ne sawa githi stage mani riu ri ngiona riu makanga riu ino ne ngari ya muiso na isu hiri riu mani ngimuna ni ma please nidi na siringi thate na tondu imwini ni ngukuhe CD ino ndiatiga CD ni ngukuhe CD ino hi ah mani mundu ucio agitikira akinguo tugiuka akienda githunguri hi riu ni ngigi ah sa ikino ngari cia kinyaga ikino riu ni ngikuma ikino we ni gwetha riu ni ngi ngari ingi ni saimo mandeke ngwire nona haria stage ni ndakinyire stage ngiona tarirora ndakinya kiabu
Ngiona tari ruraya ni ukerorero guide kia mudureetikia nigukena ati ni wakinya na mathina mariku imani riu na kumaudia makaga ngodia makaga kuma ka kiabu guka ginya ko guko ginya thikarana kuria kwa mai kuna ndokire maguru ngenete muno gicokirie ngai ngatho ni ati ni kiabu direetikia na kuria guthe nyuma na ndona kairitu gakwa riu saimori karugano gaka ni karaihu muno niguo riu tondu gaka heka ngikaru uhikine ni toingira uhikine hau hena karugano kaingika kangikara ihu muno na nyogoka hindingi no niguo tugatinie ri reke tuingire ni ndoka ndanjie wira wa production wahikania ndahikania ndaikara ndaikara we uguo nda maundu o kuku na maundu gatagati niguo murata wako kanyoni uhoro wa production na tikonyoni anyonirie oyaga video ngenji kumufuataga ngenji kuona uri areka ngenji kuona ati kiki Oo wo kimungu mungu ri. Ni maisha makwa sai masajiri na muthenya uyu. Umwe. Umwe. Ka unika roga na for another day. Ugakoma utari kindu ugokira wina bia. Ah we uteria kau. Ni hakara ihu ni ngakwe hinde we ngi. Ni ngakwira. Ni kara ihu. Roga no ri na part 2. Riu ri. Ha ha ndoji guka kunena thofia ri. Hanu ho ndebangire. Niguo. Ngigura kamera. Niguo mudu ya komborage niguo aji gukomborage aji kuni disappoint kuraga gwika ati agi kundiha biste gi akweta go Dr. Edili no aji ri charu tondu na kamera na kila kitu ndu hingura studio niguo ngihingura studio kaire tu gaka ri tukiditi na kuria tene fio ri ni kanjira atiriri kore connectime to moms kana mwamba oh connectime mwamba sukuru kwao ndu akarebo kaya ta mwamba mwamba nikakendete ndu agetwa mwamba okay ndu short name ya mwamba ri makimweta mwams mwams na ni jita gotia chalo ndu hatu hatu kiditi ri ndu akakanjira tiriri hira tu gatonga ri ndu gahingura kambuni sito sigeta go charming ndu wa chalo na mwams aiya nikyo charming ngarigote kiritu akakaguruka na nigu ndi muthini tukahatwa kinya hau ri na ginya akijira ndu ngiakijira tiriri hidyo tukaka kibungalo kinene studio tukakorwa in basement tukakwega ka studio basement nigu no ukihura ri bwato negene na tutirigu atiki tuyoku iguru ni ngona wiritu ngona no kwaria raria no ru maundu macio mothe ndoni makiha makihappen niguo kiu ni ginya ngihingura kambuni ri na ritwa riari ho ri charming charming media nona ni biashara siakwa siyo the disita ga charming media charming something niguo nona tonelitwa to suggestete ku motene okay to ka boyfriend na girlfriend okay ni to yoka ndake je production ina daje go shoot ma video niguo ndekira ma video creativity dokena nikire dokire dokite gucenjie niguo jikire creativity ninyedite horo wa movie muno lisa muno go director ha movie Nuti ina haria dikona time ile giago concentrate but ino jike kindu mudu araruo make niguo nona ikidirect ma video ma muigai wa jiroge Alois Ki ma Ben Githae aina cionene anene aciro wa GP giuka ari tarago eta SYMO kei ari kata ku yarubo wa bere by the way bora bere do iro ni charming media charo no charming media ni undu arehi matarakimenya no ni monaga nyimbo icio niguo mbere herubo to thire go shoot na kuria gacagine kana kanaga kwa ga second born muthenya sto ge shoot ni go gaciarire ndu atine ngirwa tiriri ni to ge kanaga second born actually da kurutire nyumba ukijira wa ifuathire thibitari rubo igira kumenya kana ka unika meka igana thia rubo ini rubo rubo ni tabu dathima eni niguo tondu muthenya sinu gaciarirwo niguo niguo atugigio kari uguo kwira gwatirire SYMO change kana ku venture kana ku adventure maundu mangi magenire ni koro undu healthy muno niguo ndirenda kuhera production ini tondu ni passion ni undu withini wako niguo na njikago ni tondu ndwendete niguo no ru SYMO hena undu ungi young people matienda kuingira politics kana tuge generation ito rienda kuingira politics ini niguo notare ando aya aingi ni kuhera ni gukura marakura ni kuhera marehera niguo moini atwehereire uru no ni athi gukura ru ni ehera kibaki no ci ni ehera niguo kiuguo ri ni athirikari ya rucio ni ithwe niguo na tugia kwa jigwe fanga tha ici ni tugafa tugafango niguo na nikini ka hakinyite handu na ndrava igitikia MCA gukuria by word niguo
na ndina magete kiu nigu kiona niguo reason number 1 ni driver igete kiu nigu ate juke ndita ungi se moyo ni uju ndi mundu generous muno very true na ni nyendete guteithia ndu muno niguo na nini nginya ni ndihagira mwana wene thukuru niguo ngateithia mundu oka kundirira ngari hira wene thukuru wako kai gatoro ucio kajige kuona man drive na biso ndirari hira wene niguo aikara thikuitha tu ngona bia agaso Ashoka. Niguo. Nona. Mm. Na ni kiria kiratuma andu manyende muno. To this day people's favorite. Niguo. Andu maranyenda muno. Mm. Ni gitumi giki. Niguo. Ni ndaithagia andu. Niguo. Despite umete kodi waku ki. Mm. Nona. Mm. Na ni nginye mundu angi kuha ena rwimbo jena rwimbo ni ndidacokithia mundu atende koina. Very true. How dey moira riu hau. Eh. Na ni jakite ni muno kuma zero. Niguo. Na this andu ni andu ma mena maudu mao niguo ngarehe ma producers aingi muno angi nginye maruta ira mwega piu very true ta Joe Morris Joe Morris hide ndona mundu to cio ngamenya tiriri agerire moko ni makwa niguo niguo ruki agikondo cio ria kahariya ri niguo ndiraigua ungikorwo muciari utararehe utari productive nduri na ndu urehete industry ini niguo then we uyi utiri kindu gitaciara niguo na ungenda kumenya be productive no nginya ucia ucia ri ni ungidora thaicio no ngithi tv ni ni kuna mudu wabo ni kuna mudu wa nyimbo ta charo niguo ni kuna mudu winite arehetwo hau ni charo niguo na tikuigana no ni nyendete guteithia ni na tori muici aiyaga muici aiyaga tondu ndu ucio withinye wa withinye wake ni ndu wa guteithia na kuona kunyitana na ndu ri ni ndu withinye wako kigu tigu force dira force niguo na ndihuthagira any energy niguo I'm just good to people I just ni nyendete ni andu ni nyendete wikara na andu na ni nyendete kuona ndaithitie handu agithie wega niguo eni thank you muno charo Ndiramenya wena ihenya muno na niranjirire nirahingura thukuru ya production guko. Eh. Ndirenda kunyitirira wena uje. Ndirenda kwaja andu othe ndirenda next time for the next like 2 years. Ma producer mari amothe muri ona guko Kenya. Eh. Mari koro maimite ria fai. Ria fai. In fact guko turenda gugutua gugutua kiwetwo Kiambu Wood. Kiambu Wood. Wao ikagirwo movie. Eh movies peke yake gutfudithia anake horo agu shoot video na ndiri mari hagio na ndururu niguo mareka maga makalan gamafudithia makalan niguo magathie gamahe resources gamera to shoot movie niguo to ndenda kuris generation ati wono iguare afai ukamenya ma producer mari makari ono imwini weko uriuma kuri urauma niguo adaya mondu mari umana kuma ukakuwero video guko Kenya ria afai Ye to niko kuna ma producer aria aka akari pio niguo iyo ni vision yakwa nayo director ya duke MCA 2022 niguo ehe iyo ni yakuma ni yakwa bia thaici niguo kiona ko ina mwana we hure datha aran production na no aku kuria fai murehe abie rucio na nde kuri hona ndururu ye okia rani athomi athomi guko ndina na kingi muno maranite ma production niguo maruta maira maira muno na megu kuthinia niguo ya wow riu ri ndigo cyane gukoria kiuria kiu haha ngucire ni ngakuriria interview engi njuri no tukora ngoda gukoria kiri urabanga gwikira ndo aria fine ndo gucokeria haha kiu idea ciako ni mekuya kwanja lazima marageria kuhita muno eh to ndehe kuri marathi makaingatu eh eh kwanja mararegwo kwao serious eh mundu ageta ndo kwao matiri marambia to scandal uria njiguaga mundu atwa kurugama na waikiri uga scandal kero no anyitite mwana ni mageretie scandal eh ndakura tiriri ni nguria tiriri hari saimo tukiambia ni ndetigirite muno kuika uru kuihia tonderagwo ni ngutunywa kiheo ni ngai ni ndemenyagirira muno horo wa kuihia ndigai kuhitiria ngai andu nye kiheo ni ndie na scandal No na thaici no wimenyagirira. I muno. I niguo. Rus kando rende igwa magiri gukunjetherera ri. Ona sirathi ugakora ocici nyone ocici. Ni ciekate na wenye urathi ukaigwa nginyo. Niguo niguo. Marathi nginya kwa gwika campaign na marito mako. Marathi makaingatu. Niguo. No yo ni favor ya ngai. Ni favor ya ngai. Eh. Riu charu ri. Eh he na mundu ratwirorera haha. Ni mwanake munini kana ni muiritu munini ina kiheo kana hi ni eriragiria muthenyo mugatuika MCA tawe. Ndire ndo muhe kiugo gya kumumiriria. Ni ndaigwa karuga kana gaku haria umite. Actually ni nguwe. Ukeina wetuka producer na ruthe ichi no ndirakuona. Na ni I am a witness. Ati ngai ni ekaga atia. Ni abararagia na ni arugamagia mundu. No no nyi ndio muire kiugo gya kumumiriria. Eh. Umudori kire ngida gukwira niguo nduka makene situation yoragerera ndakura karugona ndakura ni mathina maria ndagereere hindi yo kuhingira nyumba tugathama itura tugathi itura ringi niguo tutikai kumenyekana ni randuro ndi waku matikahuranire thimu ndiamenyaga nigoka ku work to my advantage today niguo na niyo ratuma ikoro is so easy ugakora andu ni majuwe ni majuwe mathina maria ndanagerera na ni majuwe ngiteithania nginya okundu okundu ii niguo
na rungi nyaga ikena muno na ngaku na ngenda ku encourage before wete muko ucio wethi wecurie there is another chance before uthiite ku give up uthi kwaje kuingira johini seifango na kunywa fangi na ki abu wisi abu ikarathe wabe ugeri tu ikasoba tu hanini wabe uge ugeri ringire ya muiso na ndukai ku kure ku ndukai kurega kuikara ukigeragire ya muiso geri ya muiso na aturogeragia miaka 10 muthenya ukoragwo muthenya umwe niguo hedo ginega kuraga story uria ndakomire ndi muthini ngiukira ndiere gitonga no ndokirire maisa mako naho macenjeirie kuma hindi yo niguo na tarusi mokirora guku I ndiro ndiriketie guku niguo ngiuka guku Simon hando ndathire ni ndorire kwene na renti yene na mani randiro ndi ujohe tondori na renti yaku no no ndare metono kuriha niguo ni ndamu hoya rutha nyithame yo na ndona nyumba yako ni terikire no hindi yo ndi na icicio ndahuri ta makadboard na mahiga matari mena marima uguo uni gikiona ni mani ndo ni age hathame anjitia ngiri 50 na ndiri ndamu ri hatwedi ngietha ici ngi mweri ugi ugakinya ngakora cia kinya 70 ni deria ta ko de terire soja athi ngeterera kure kurete me nyumba ni andu me nyumba the ri hi soja nake handu athia every day themo kirigiti gisemani nake hi ni kuruta indo noega probox kareda ko nako ndathamia na mutumia na miane aregete guthama ndira mudahini mutumia be athie kwao tuna nda tuikare ku turi herent yen ngimabothi kwanyue ni nga mwa kure mukango mukangora ni mathire thiku ithatu ni ngithama bako ni ka iru ndi huku ukai ndi no kodo ruba ni wako unka ni turi aria maundu maingi niguo thengio muno charu charming kana charming media video ile wona sio eto video chalo the game changer chalo the game changer muthuri ti ungi ni uyu na actually ona akora wehau no we muini na ni urenda kuya rwimbo rwaku charo ti ate ni guthietwo kuyo video guku ni heyo nyingi muno ciraruta wira guku charo ru ari guku no ku direct na kuhura tuthimo na movies ni a direct kana wakiigua kwanja thaici ni go day free mo thaici ni go ndira hata gucutu wega pio ginya rwimbo to thaici ru mind yako ni settled taru ni njitari hari 2022 niguo this is a direct rwimbo ngimenya hari ni ha jetarire ki taru ni ground ni ngiumirite nema this is mind yako no ni ndirenda and drati da musi to ndaimu na ku farando mati da makigeithia ndirathi mu ri mu no gakora hari ndirathi ndirakinya to matha mathirire farato no ginya ngiari na ndo akwa nema ona ni ndako ndi na ihinderi tu muno gukuruta hari andu ngurehe haha no ni wega to no agitikira gwathika na andu aria faini njui ni makwendete muno na ni njui ni makurugama nawe ona ni ndiuka na gayo kagubiranira guko ndio kana ndete ya kura yak no gi tsejie na director itu haria ni atlist ona ni ngikorwo ndi na nyonage atiriri mundu tuwaine mundu wanaje ya video kwanza rwe ndio ka MC ni ngage gwitaga ujo ya video komete no no na hindi yo hindi yo kwanza ni gugaruta na ngago kuma wi haria muno hindi yo kwanza ngakorwo rwo no menyeru hindi ya uhetwo gitikiria no nginyeru bado unyenyeke rwo double nima charo ni ni tukurugama nawe by the way nona no ndi hoya ndo aria fai mwitikira turugame na charo ni muthuri mwega by the way jenere ndo aria moe charo actually ona ndirabatara gutariria haka na kumugathiriria ni muthuri mwega charo gwendo heane namba yaku ya thimu handi ukani ukiheana yaku kana ya ofisi tondu no kohe muini wi haria wiriragiria gukinyira niguo murutire wiro wa video no ndangihota gukinyira kana agera na guku river road agacemania na ndo ngiakirwo charo ndonekaga charo ari hagia ngiri 50 rehe ngiri 25 to ituka muri he cika gwika atia ukinya na guku aikoro no heane namba yaku no heane tucoke twind up by the ni danego ke staicio niguo mundu rathi gucaria charo ukirwo charo cha media ndo ngimuona ni busy donekaga niguo egukwira rwimbo ndigukwira wega to rio yagira muigai asa niguo no kawe muini go balance kwa jeno ngwira rwimbo wega piyo gukira ginyo rengi wera aini na meiguru niguo to ndina fata we ugro niguo nayo ndware level wewe ngi niguo namba yako ya thimu ni huthu muno ni 0733 180 180 ningucokera 0733 180 180 no ngihura igwe ndi mteja ni studio rimwe gutire kona network njega ndumira message ni ku respondra jaririe WhatsApp no utwaririe Facebook itagwo Charming Media Kenya no jaririe
na no subscribe to my YouTube channel tago Chami Media Kenya that is YouTube na gaini yako kurathima thank you muno charu ni ndakena muno na thank you muno murata wakwa na mwiroreri wakwa ngai wa moyo akurathime nitukurehera part 2 ya rugano rurungirwa charu thank you so much.